THITANGO cia MUMBUNGE wa gĩcigo kĩa EMBAKASI ya mũhuro Babu Owino na andũ angĩ atandatu arĩa mathitangĩtwo nao nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya kũmenereria kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre mwaka mũhĩtũku nĩ cieheretio. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania ONYINA kũrũmĩrĩra ihoya rĩa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ thutha wa igoti inene rĩa Milimani gũteanĩria thitango ici rĩkiuga mathitangĩtwo mũgarũ na gatiba. High Court Constitutional and Human Rights Petition number 016 of 2023, which declared the provisions under which the charges in this matter have been instituted as unconstitutional. And based on that decision, the application made by the prosecution is merited. The case is therefore terminated under Section 87A of the Criminal Procedure Code. Babu Owino athitangĩtwo na thitango igĩrĩ, ĩmwe arĩ kũhũthia na kũnyũrũria honge cia wathani na gũtuhũka mĩario ya irumi, ũndũ ũrĩa thitango ici imang'etheire iraugaga ũyũ warĩ mũbango wa gũthoga thayũ. The Constitution always fights for itself and it will win. We said it then, today we are telling you. The High Court actually found those provisions unconstitutional. And if any other acts continue going forward, it will still be rendered unconstitutional because your right to talk, your right to speech cannot be muzzled. Wale saba hawakuwa na silaha zozote. Wale saba hawakuwa na tishu kwa usalama wa taifa. Lakini serikali ikaenda mbele na ikawashtaki. Na tukawaambia kwamba hizi ni siasa. Mahakama, ondokeni katika ulingo wa siasa. Babu Owino nĩehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũhanda cira wa marĩhwo amu ihoto ciao nĩ ciaunirwo. A constitutional petition, and some of our prayers, one will be declaration of the violation of our rights. Number two, we will seek for damages, and these damages will be in form of money because our time has been wasted by this court. And number three, the costs shall be borne by the state. Let this be a warning to the state that you don't just need to arrest somebody. We were unfairly treated. Babu anyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanagio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwambatĩria kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.